Rĩrĩa ciũrĩmi ciario ti kaingĩ thũgũrĩ ya matunda ĩmũrĩkagwo kumana na gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa mũkũro kĩrĩ thĩ, ona arĩa mahandaga matunda matihandaga hatarĩ kũhanda mĩmera ĩngĩ. No kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Tunda makauga matunda no marĩmĩke na njĩra ya kuonjorithia. Ũhoro wĩgiĩ Tunda tũraria ũhoro wa commercial fruit farming. Tukiaria ũhoro wa commercial fruit farming tũraria ũhoro wa matunda ta tree tomato, turaria ũhoro wa matunda ta passion, turaria ũhoro wa matunda ta strawberries, ũhoro wa makorobia, turaria ũhoro wa macungwa, maembe, matunda ta macio turaria ũhoro wamo. Oho gũkerĩkana atĩ wonjoria nĩ mwega na gĩkundi kĩa arĩmi arĩa matendaga mĩmera ĩgũikara mũno mĩgũnda-inĩ yao, ona kana kahinda kanini na kwoguo makagĩrĩrwo nĩ ũrĩmi ũkuona atĩ woyaga kahinda ka mwaka ũmwe nginyagia mĩaka 2. Twarutire matunda tuonire macio nĩmo marĩ, ĩyo nĩyo investment ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ĩrĩ gatagatĩ wa greenhouse na ĩrĩ gatagatĩ-inĩ wa mĩtĩ. Tondũ ũngĩrora mĩtĩ maturity nĩ kwanjia mĩaka 8. Ũngĩrora greenhouse maturity nĩ kwanjia mĩeri 6. Rĩu tũkĩrora tũkĩona investment ĩrĩa mangĩ invest nayo nĩyo ya matunda ĩrĩa thutha wa mĩaka 2, thutha wa mĩaka 3, thutha wa mĩaka 4 nĩ ũgũkorwo ũkĩona mbeca ciaku. Thoko na nĩyo ĩtuaga matua ma kĩrĩa mũrĩmi akũhanda, gũkerĩkana atĩ nĩ nene mũno na ona nĩ matunda magaga. Reke njuge thoko ya matunda ona nĩ kwaga twagaga matunda tondũ bũrũri ũyũ o ta ũrĩa njugaga arĩmi matikoragwo marĩ aingĩ na reke njuge ona makorwo matarĩ aingĩ ũguo, ũgakorwo ũkĩona ona education ya ũrĩmi gũtirĩ. Niĩ njugaga nĩ ũndũ wa generation ĩno tũraraici thaa ici, ũgakorwo ũkĩona kwĩna shortage ya matunda. Ta rĩu ũngĩrora kambuni cithondekaga juices, no mauge matunda nĩ makoragwo marĩ challenge gũthiĩ gũcaria kũrĩ farmers na kũnja. Ũkona rĩmwe nĩ mara struggle na output ya juices na ũrĩa mathondekaga juices. Matunda na mboga nĩ imwe ya mĩmera ĩrĩa ĩrehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ rĩrĩa makorwo makĩendio nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna Wang'ang'a.